Tui kinare kodogo gwetwo Kamae na nithwe hatukite gukiona mboga ici nie ndi mutaramu waku Jeremia Thuku wa Manema Tots umuthe tuko mundu wetago ithe wa mucai ithe wa mucai akirite gwa kona e kurima mboga oturia murakiona ndi kundu guthakana ndi kundu kwega mboga eno ina thina na thina uria munene wa mbere fiu ndona ni mboga ciho cia papo icio cituikite kona rangi wayo ti green no ni papo mboga icio nicio tugaga tuhura easy grow starter ni tuhura easy grow starter ni ndu wa thina ucio wa phosphorus kana thina ucio gukorwo ina papo hena thina ungi ndona ni ndona thina wome nicio tutana githuku aphids na ikorwo wi hau wi murimi na ni wona mboga yaku igiku jamahuti eyo ikoragwo ikunje ni kindu twitagome kana aphids korwo kihura kindu gitagwo osho thion korwo kihura kindu gitagwo osho thion wahura osho thion 50 ml in 20 liters of water ni guteithia uhoro ni ucio thina uki wa mboga ni kindu gitagwo black rot ni we thina ungi ukorwo tukigiria ukigia arimi muno a mboga na ni tuhuraga na itagwo sulcop ni mutheba wa kopa na ni teithagia muno hindi iria kwina black rot nie itagwo Jeremia Thuku ni tucemanagia nawe o muthenya Then you are Jeremy TV.